Makiaria marĩ ihoero-inĩ rĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru, athikabu a kanitha gatoreki bũrũri-inĩ rungu rwa ngwatanĩro yao nĩ matuĩte kũruta mũhwa wao igũrũ rĩa maũndũ marĩa marona mategũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire bũrũri-inĩ. Ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũcenjia gatiba rungu rwa mũbango wa BBI, marendekithia mbunge ya bũrũri ĩhũthĩke gũkinyanĩria mogarũrũku marĩa marĩ na bata ihinda-inĩ rĩrĩ, namo marĩa marabatara kura ya mawoni magakinyanĩrio thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. To ensure a democratic, constitutional and inclusive process that is based on law and dialogue, and as far-reaching constitutional amendments should only be addressed after 2022. Niturekwo twambe tukorwo na gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, tucoke thutha wa gĩthurano kĩu rĩ twarĩrĩrie maũndũ macio ma gũcenjia katiba. Nĩ mathiĩte na mbere gũtetia thirikari nĩ ũndũ wa kuoya ihinda iraya ĩtaiyũrĩtie mathenya ma komishoni-inĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya ABC ĩrĩa nĩ ya bata harĩ ũkinyanĩria wa kura ya mawoni na ithurano. Nĩtũngĩũria na njĩra mwanya kĩama kĩu kĩrorwo na nĩgetha ona thĩinĩ wa ithurano iria tũgũkorwo nacio na maũndũ marĩa marĩkoragwo kuo megemainie na kĩama kĩu makoragwo magĩkinyanĩra kũna. Makiuga nĩ wega honge cia thirikari inyitĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ciĩhokeirwo. Athikabu aya ningĩ nĩ morĩtie thirikari gũkinyanĩria wamũrani wa majaji igũrũ rĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũratogota gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ mahinyĩrĩirie bata wa kwaranĩria nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ waikara na thayũ. Ndũkahenio nĩ mũndũ, ũrũmĩrĩre maũndũ marĩa matarĩ ma thayũ, rũmĩrĩra maũndũ marĩa ma thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo politician kana mũteti ndagĩrĩirwo nĩ gũkũrehera maũndũ matarĩ ma thayũ, nĩ arehe thayũ tondũ thayũ nĩguo tũrabatara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Bara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa COVID-19, athikabu aya maugĩte matiganĩire na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinga nyũmba cia ihoero rĩrĩa mawatho ma kũgitĩra mũrimũ ũyũ mararũmarũmio, makiuga gwĩka ũũ ti kĩhoto kuona nĩ makoretwo magĩtĩa mawatho mothe marĩa magathĩkĩtwo ma ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.